Ici nĩ njũkĩ iria ciĩrĩkanĩte iratharĩkĩire na kũraga Mwende Musyoka, mũtumia ũmwe wa mĩaka 78 hamwe na gacũcũ gake itũũra-inĩ rĩa Karũra, kaunti ya Embu. Kũringana na aikari, Mwende nĩ hĩndĩ araharagĩria irio cia mũthenya nĩguo marĩanĩre na andũ arĩa angĩ a nyũmba yake arĩa mararĩ mũgũnda makĩgetha mwere. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo njũkĩ iria ciũmbaga mĩatũ-inĩ ĩno ĩrĩa ĩriganĩtie na cikaro ciao irambĩrĩirie gũtharĩkĩra ng'ombe. Thaa 8 ũguo nyamũ icio nĩguo irathithũkire gũkũ itũũra-rĩ. Njũkĩ ciambia gũtũteng'eria ona ngima ĩrĩa yarugĩtwo tũkĩruta wĩra tũtinamerĩa. Iratubithukĩire ũguo kĩmchezo irambĩrĩirie na ng'ombe. Abantu makĩroria makĩona ko ng'ombe ici ciambia gwĩkania ũguo nĩ mũthako ũrĩkũ. Ona rĩu tũkĩwakorwo kumbe ng'ombe nĩ irĩkire nĩ njũkĩ. Ihinda-inĩ ta rĩu ciratharĩkĩra Mwende hamwe na gacũcũ gake cirĩ gĩtutu kĩnene kĩrĩa aikari aya maugĩte matingĩrahotire gũkuhĩrĩria magĩtigĩra onao gũtharĩkĩrwo. Nikakimbia, nikajaribu kumuona lakini kumsaidia sikuweza kwa sababu nyuki ilikuwa mingi sana. Tukirigwa ni njũkĩ cia mũthemba ũrĩkũ icio tondũ iraruma ĩkĩguca na bobe ng'ombe ici iraruma ĩkĩkua. Ihinda-inĩ rĩrĩa ũteithio ũrĩa maretĩtie kuma kũrĩ thirikari ũrakinyire, ũrakorire Mwende ahobanĩirio na kũragwo nĩ njũkĩ icio gũkũ gacũcũ gake gagĩkuĩra thibitarĩ. Tukaenda tukachukua hii mbolea ya ng'ombe, tukaweka moshi, ikaruti kidogo kidogo, tukaenda tukachukua huyo mama, alafu tukakuja tukamuosha, tukamtoa hizo nini ya nyuki, lakini hakusaitika, alikufa. Mĩatũ ĩno ĩrĩkanĩte nĩ ya mũndũ kĩũmbe na ĩkoretwo ĩrĩ mĩatũ ya maithori, kuona rĩrĩa njũkĩ ici ciĩrĩga kũmatharĩkĩra nĩ cioragire bunda 2 makaya mao, arĩ mwene mĩatũ ĩno amĩthamia hakuhĩ na mĩciĩ yao na kũmĩtwara mũtitũ. Andũ metũra arame hapa iyo mĩrambo mũndũ ũrĩa nĩ mwene mĩatũ ĩbatiĩ kuma vo atware abantu bengi kando. Nyonaga mĩatũ ĩjare kwa irimani na kũrĩa irimani kũndũ gũte mĩciĩ. Takorwo Ngai no avote mundu ucio akauka akerethio na ndangĩruta mĩrigo yake na akĩnathie akoe mana nĩ indo ciake we nĩ aoke atuto andũ nĩ marathĩnĩka uti mundu ũkwenda indo ciake enda gũkua ati atware gwake akaika kũu mũciĩ. Andũ 5 matinerica kũrathwo nĩ njũkĩ icio gũkũ makĩhonia nguraro cia kũrĩa marathĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.